Muthenya wa Jumatano, mbũtũ ya Azimio la Umoja ĩgĩtongorio nĩ Raila Odinga ĩhungurĩte matũra ma Baraka, Kipleft, Molo, Turi, Njoro na gũtirihĩra thabarĩ yao taũni-inĩ ya Naikuru mĩhang'o-inĩ ya kuoha aikia a kura mirioni 1 a kaunti ĩyo. Odinga akĩhungura matũra maya marĩa makumĩtie ũrĩmi na kĩĩranĩro kĩa atĩ nĩagatigĩrĩra thogora wa ũrĩmi nĩ wahũthĩra mũkenya. Wakulima watapata msaada kwa serikali, watapata mbolea kwa bei ya nafuu, kutoa mbolea kutoka bei ya 6,000 kwa gunia tarudi 2,000 kwa gunia. Hata gharama ya mbegu na kadhalika itarudi chini. Odinga akiuga gwĩka guo nĩ gũkahũthia thogora wa mũtũrĩre. Tutahakikisha kwamba kila Mkenya anapata afueni kimaisha. Tutarejesha bei ya bidhaa muhimu chini, bei ya chakula itarudi chini, gharama ya maisha itarudi chini. Na rĩrĩ wonjoria wa taũni cia Molo na Njoro na matũra mangĩ ma Naikuru wathararire kumana na mũkana wa ũtemi wa mĩtĩ na watũri wa mbaũ, Odinga augĩte thĩna ũcio nĩ ũgwetherwo kĩhonia. Hii ni commercial farming utimba, na kama hiyo timba imekomaa mpaka ikatwe, sio sivyo? Kwa hivyo tutafufusha biashara ya commercial timber, na hata wakati hii mimi nitaongea na Uhuru hii mambo irekebishwe hata kabla hajatoka kwa ofisi. Huko Lamu na Pwani tumeamua tarehe 8 mwezi wa 9 tutamuunga Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Kuria gwitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa Nyĩrĩ, kũrĩa Kiambu, kũrĩa Murang'a, ithuothe tũraugire atĩrĩrĩ, rita rĩrĩ tũkũnengera Raila Amolo Odinga atuĩke president. Na kila mtu yuko karibu kuingia Azimio, na akiingia akuja akiwa mpole bila masharti yoyote. Kitui na Machakos na Makueni, nirudishe salamu, unawasalimia na niwaambie waingie Azimio, hata doubting Thomases. Hawa jamaa wengine wanatembea tembea, na mimi ni mwanauchumi, nimewasikiza. Nakwambia nimefanya nini? Na matioe, uga matioe. Tumesema kura yetu yote tutapatia baba, awe anatembea naye na carton. Utapatia baba kura. Utapatia baba kura. Mbũtũ ĩyo ya Azimio ĩrĩa ĩranĩire atĩ Jumamothi ya tarĩki 12 mweri ũyũ nĩguo ĩkanĩrĩra mũrirũkia wayo wa bendera gĩturwa-inĩ gĩa president na mũnini wake. Niliambia wale watu ati tsunami inakuja, sio? Lakini nasema kwanza kuna upepo, ile upepo mkali Waswahili wanaita tufani au dharba, inavuma kutoka mashariki kwenda magharibi, kaskazini kwenda mashariki. Thutha wa ciama itiganĩte hamwe nacio Jubilee na ODM gwĩkĩranĩra ngirimiti ya kũrutithania wĩra rungu rwa Azimio la Umoja wikendi hĩtũku, rĩu mbũtũ ya Azimio la Umoja nĩ yanjĩtie kũhungura matũũra-inĩ Aramithi ĩno ĩgĩtanywo kũhungura kaunti-inĩ cia Kisii na Nyamira. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ Naikuru, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.